Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Siaya, Seneta James Orengo augĩte ona gũtuĩka kũrĩ na atongoria amwe mahana ta matiganĩirie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, thabarĩ ya kũrehe mogarũrũku ĩrĩa mambĩrĩirie marĩ na President Uhuru Kenyatta ndĩrĩ ĩrakinya mũthia. I want to tell this to the people of the Republic of Kenya that the handshake is strong and we are going for a very, very critical week in the political life of this country. Orengo augĩte kiumia gĩkĩ mabangĩte kũruta icoka ciao ciothe gũtetia itua rĩa igoti inene na ihinda rĩtarĩ kũraihu mũtaratara wa gũcenjia watho nĩ ũgũcokererio ta ũrĩa wabangĩirwo. We want that after we finish the judicial process, we go back to the race of ensuring that the constitutional changes that have been proposed in the Constitution of Kenya Amendment Bill is passed by the people of Kenya. Wakiri Paul Mwangi na Kennedy Ogeto nĩ mandĩkĩire igoti rĩa gũcokia cira riko makĩenda itua rĩa igoti inene rĩtikambe kũrutithio wĩra mbere ya cira ũrĩa maratwara igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko ũtuithanĩtio. Wakiri Paul Mwangi augĩte mũtaratara ũyũ wateanĩirio ona thengia waguo kũhetũkio nĩ makĩria ma kaunti 40 na mbunge ya bũrũri na ya Senate na kuona mamwe ma mawatho marĩa mendekithĩtio gũcenjio magĩrĩirwo nĩ gũkahũthĩka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte wona maga gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩ gũgakorwo na ciũria nyingĩ cia watho. Mwena-inĩ wake wakiri Ogeto orĩtie igoti rĩa gũcokia cira riko rĩthikĩrĩrie cira ũyũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩ ũndũ wa itũmi cia gũkorwo mendekithia maya ma gũcenjia watho nĩ mahĩtũkĩtio nĩ makĩria ma Akenya mirioni 1 nĩ mũbango wa gũteithĩrĩria kũrehe ũrũmwe bũrũri-inĩ na itua rĩa igoti inene rĩngĩaga kwamba kũrũgamio President ahota kũremwo nĩ gũkinyanĩria mawĩra make kũringana na katiba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.